mwire ciringi bilioni 49.2 nicio mbeca iria cicokanĩrĩire bilioni 2 na nirera haira gucokanĩrĩria ona gũtuĩka nyao tamaya ria maheanĩtwo nĩ thirikari wa nyũmba gũkinyĩria rĩu mawĩra mata ithabu rĩa andũ ngiri ĩmwe nĩkĩte na nyũmba cia thirikari kũnjĩrĩria gũkorwo na hau rĩbatiĩ kaingĩ kana rĩbatiĩ gũkorwo ũrĩa tũkĩmũrĩka na reke twamũkĩre thĩinĩ wa kinya woni waku nĩ ũrĩkũ mĩaka wathani President William Ruto nĩ ũrĩkũ harĩ ya President William Ruto ũngĩkorwo nĩ ũgũ nĩguo kumenya iwe wĩ kana nĩ Ruto VK namba ya tũkĩa maoni macio oro gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ tũgũgĩcokia ngatho mũno wona watũtũmĩra gũkũ na kũmĩthatha na ageni akwa wa studio twina James gũkũ mũtaaramu wa wa mathabu asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩguo mĩaka ĩtatũ nĩ marĩkũ ahingĩtie kũrĩ thank you hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩaka ĩtatũ ya President Ruto ngĩririkana athondeka economy na nĩ twerirwo ta obone nĩ no kũrĩ rĩu nĩ gũkomba rĩu tũkombe festo ya nĩ gwatuĩkĩte atĩ ũrĩa gũtakorogota aketa tũkũringa no kĩoba twerirwo hĩndĩ na tarĩu onongerera na ngombo ya securitization nĩ
nya itumite riu wone ri tukombete ko mati tweri at least yo ne 2023 no gerikana he kaga kuri ha 40 ria tohotire kodio to twathire twikombe kwendia thire tungi expectire kaikurugite twa magoti uria mo tuko tukirika thiini wa magwetwo ni bwana tuiria muruto ihotete gukinyaniria eri kitagwo Wangeci wa Warui nene ni nyambe nju andu ake no miaka area kanie gutu mwenza ejuge ni agweta horo wa economy budgeted corruption kidimitaga budgeted corruption taru uri ni ario kivake billion oge tugacoka wa ni crisis rate let's call a spade maguta mena raithi kan ena raithi gukira ni mundu uria wi maguta mata koguo nie no njuge atiriri athauraga ni in fact godana unfair ejo ni tro corruption nyingine yenye ijai amo mifago mago aria mafago mafago itakeria geithi rori no njoere ndereti ya buru ona maragairwo mibango na kuri kubanga implementation ati mibango ni mi
koretwo coke gitina mi tiguo project yarkyo ne wire round Christian kiro kinya mo para masapraga no wa mbere Right. yari watu kirmara umothe ne arugamire Karioko cithia na mbere ungithii ukinyeria ira we mbeca irathi kuna na mawira ma ugo ngijuria ri iyo project ne wero ugo ngijuria project ne to hotete kwa achieve nyamuci atokire nacio na ya sia sia manuthu no those score 3.5 3 project Thank you. Ni wamo na economy kana macio manyu reke twambĩrĩrie na igi gukorwo egete na mire ciringi yo gakorwo nä ĩraiguĩka kiria kuriha Eurobond riu uria gwikira mĩciĩ ĩrĩa tũmĩte mĩrongo ĩtandatũ no nawe gatagatĩ ga thikũ ithatũ 138 ya kugura thoko ĩyo nĩ hinya ĩgĩte tondũ na 130 ũngĩrora chances citũ kuma kana a bit stable then gũgĩthiĩ ũguo gĩtũhe mbere problem ũngĩona
turi do ista ona kuruka na ni wewe ukoretwo ukiharuruka na ndi kundu kwina thogora wa policies iria twĩ nacio ringa ithuothe undu kiahanika ordinary riri kire gitumaga one currency ki appreciate ri ta munge discover tuge maguta mumaikirie thiini wa international market all of a sudden ni kuona ciri ni kuriha euro kuriha twarihire tondu toko wina ciringi cia kwaigana wona ciakinya kuriha ri na gukombithia na turi uthie watigwo no that no kona korwo subject reke tuge Kenya waigirirwo murigo no dina no tondu nĩ offset wa offset na ndũrĩa ngĩngĩenda andũ nĩ matuĩkire wanda kuisha kumi kuga toka ndino ndo mato mbeca tũigĩte kĩo gĩtũmĩte stabilize reserve ngeci tuli circulation ya lowest in the last wikara thi maigira makiremu tondu gukirayo no kibaki hoti ni ahotire ku empower the manufacturers the wajikwaga no in the circulation ke kugura ugutwario horo ringi maguta ni ogire indo toka hindi ya kibaki kiraga horo ni agia na mbeca mo ruga mume agia mbeca mondo tondu kwina exchange no riu ni urona from this government
economy ruga kora miaka yetatũ andũ makoretwo kora gũtirĩ Thank you muno cokereria haria tulikorwo TV ni makuhari keda September arimi othe ang obeshi tana miega ya kugash sour milking jelly maria iria ni mukeyumiri nyothe githunguri Ball on start time. As that's the Bundesliga. Artist Liga brings you football, the rising star and the never on times. Gutũmĩra WhatsApp ira ihe urafata kisavi uheo eni mo kaine nado kido down hili app kila Kameme TV heota it's ya Wilson Mwangi Karuri Murang'a County Gai Mwangi kana Karuri Waithira Stella wa Dennis Karuri Waithira Jerry Gishi wa Henry na Julie Taje ya Narata mara Murara Haru Const Murang'a Rio Karutu rifa September na madhiko ya kuraga acokereria turathie na ukigere ya president akole akioire
ingire kana hutetie ya bururi no hari ndenda tuhuti yonge reke twambire nawe mweshimiwa yanetwo ni wa bururi ndwiki koretwo no ritu wa wonjoria kuo hindi iyo uhoro wi mirongo mangi no maritu tondu umuthi Tanzania marari haria umuthi iraharuka any fraction magira tu yekira tafururi active now Museveni is Tanzania so opportunity ugiuga atia kama project na makareka tukiria na tuturire no mibango ikoragwo ni uhoro wigie matua mare umuthi tukiuga murigo ukigwa ni atuherie murigo ira siasa taxi da kiuga na jira na terere ikoretwo ikino gato de todo na yaro takafara ni hata ya kuigana na wakati yagire twagire gukorwo ati thutha wa kuona magetha action no product tukigura kana utrikora no Madam Wangeshi mundu no ende kwiyuria ati anyitwo kugethwo mwaka uyu
nginyagia kuringana na ũtaaramu wake urauga about beniko andũ ũrĩa ingiuga aya mheshimiwa nĩ kwĩna corruption muno thiri kana mbura thĩrĩirie na andũ maragĩa toguo rau neferĩte tondũ twendaga kwambia o harĩ ũtonga wa constituency atongoria nĩ macontributaga na njĩra nene mũno ukamba ũgathiĩ harĩa kĩanda ũkamenya atĩrĩ nĩkĩ andũ mbirwo maĩ kwĩna nya thĩna no wona rĩu damu twĩnaguo ndũrahota maugĩte ũhoro wa bottom up mathio harĩa thĩ mambe mamenye atĩ nĩkĩ kĩragi nĩtũkũhota kũgĩa kĩanda ũcio keti korwo nĩ agũri atongoria twĩ nyanya ta gũtirĩ thoko na kĩtako nĩ mekaga value addition tari gũthondeka tomato sauce tomato paste kana nĩ wamba wathondeka tu nĩ wamba wa ndĩ akaga wa gũtwara akegea inflation high at 4.1%. 4.1% last year. That maga kũndũ kũngĩ tondũ nĩ kũmaanisha atĩ ira gana rĩmwe rĩ iria nĩ tondũ nĩ ũramenya maku ena inflation njĩra agũra indo na kũringana na niĩ ũngĩnjũria inflation ĩno ikũrũkĩte thĩinĩ wa ruta mathira
nä agå kwä sha sha NSSF tukanyi ndori ciagä secondly rete na njä ra ya mahoya nyayo mahä na mbura ä tarä njå gå kona andå aingä tåbebe gå twara thoko rä nä tå guta ona rä era rä korwo twaranä te må no to tarä u handå hatehega na inflation Rĩera na mbura tariza subsidy warehire ingire hau turi batari thera yukire na mbere na gukomba nä ihinda rĩa turuma iria gä atå mire icoka harä kaå karä a kuringana na thirikari yake rä twarana ndågakorwo na diversity ningä na thirikari no cia projected na gä kä ro kä nene må no na matatå twaremirwo nä budget rate was 600 ya kuyuria marima macio na ndende koguo no to koguo nicio turoria tureka bagwo ikiriria haro ya pipi ukatanya mwago to exploit muno utabururi tutigutindika muno koguo njĩra nĩ njega nĩ andũ marehe mbia ciao tamu cia mĩrĩhĩre tukamahe ihinda rĩa kwĩrĩha na makĩrĩhaga marogota revenue kwĩ percentage matũtigagĩra na magakua icio system ũyũ rĩ no thirikari ndi ithie marone
Right. Ni ndingĩrũgama tũngĩrwo tũge nĩtwagĩrĩirwo Thank you. Kuna project njerũ on nyongerere ngombo njuge horo wa gukomba nyingĩ mũno ri cia njini na hau niho mambaga magatumba zero based budget renda kwanjia zero 10% kana 20% surplus budget kana ukorwo na riu nawe ri nĩ njũĩ nĩ wĩkagĩra kamũcara gaku budget mahũthĩro nĩ mũcara waku riu kongerere number 2 can we do without atene nĩguo matigie gas ũrĩkũ mwe ũngĩruta ũguo reke nguhe example limitaga budgeted public enterprise public sio nene saki nita hado as a subsidy wadi ko subsidy marame twageria no maroka makameiga ya ndirathire ndira ino ma junior secondary ri eka budget ya 2023 5 billion which are this kana easy financial public enterprise ne ireko all right na tuga general ni goretwo sinesi yake icio ni mbeca nyingi muno for example 25 the name of a budget. Bwana Alex akoleta tarashe haramu gatukanirie president na maundu akona inona mwana kunyitana na horo bururi mbeca iria arora uria na ti ati ni acenjia maundu tukiuga bururi uyu agikorwo tiguo cigacoka cigathimwo ongukite alright nikio ndirauga thi nere ono oka wakora na no atu
uke wega ciringi makĩria ũrĩa uma haha ũngĩũria mũkenya warĩ kĩ nĩgetha tũthiĩ SHA ti aingĩ aitũ tũĩ na kana abo wa kindu urauga atia esi ya kuma haha guthi Mombatha cia guthi Mombatha guthi na njari weri 50%. Right. Kwira o muthenya maigi ta bururi Right. nyumba ĩrĩa muthenya wa nĩ andũ a Mũrang'a mbeca gũkĩte ũnyitanaga na ũraihu ya economy ndũngĩgata ndarĩ na tone thirikari hau toka tũngĩkorwo namba cia kora niĩ ndingiuga thirikari ĩtuĩkire nĩ arama gũkĩra ũrĩa ĩrekaga na kũgũra para ikioha matamu ma ministry na wakora ati kinya ministry project agutire kale over so there is 6 billion kwethira mheshimiwa ndoiga niguo ndoiga kabili itiumire treasury na no wala itinahuthika no itirahe
kinikyo no I call this person ntitiragio mwangiru ki kuona hore thirikari la kuona ni muhithira thirikari wi thiini ni wira muritu alright kana wa mbere kwa muhiano ni aragwetwo ni undu wa idia urathirire nduga ghost finance ya kugathathaura ni directly giki turo haria ha zero rating taruo ngoro not irongererwo indirectly put itakorwo ni na marageria gupampa income earners 500 kirehesha na warora aria mara aya mokire kaniro iria gutire kindu kagweta offer ni 7.5 million held na no kio tukiugaga niguo na utumaigananie na aria kuragwo na mawa identify Messi 14 withu turenda kumenya kana Messi hekira kia inua ya tondu na ukona kana wi aya tondu mai finance maraga ndiramenya audit ni ka 161 ya huthikiri ati biria stina huthikiri na up to now accountable to rari not your ni uguo we no igire mheshimiwa asha ajira guhe muno
nyamu tani ne kuri ma ne bima ya na ten NHIF. All right, like nini cikoretwo cikiheanwo ta maroni economy ya bũrũri hario party okay ni ta ithathatũ riu kiuria ni hadia ithie na rikugo handũ ha gũci invest one of kanarĩ thĩna na ciringi ici ndahũthĩra example ĩmwe then harĩ na ndĩtwari mũndũ ũtarĩ o mweri mbeca na wona waremwo ya muhatĩrĩri mũndũ na PS wa microphone ũguo athiaga karia gake mũndũ ciringi manifesto ya UDA rĩ mũno me haha ũguo nĩtũkũmahutĩria ũtũhe ũtaũku naga mũno kate thogora rĩu no nginya ciringi igie kahũa batĩrĩte kana mũthenya wa juma icunjĩ ciringi bilioni 7 nĩ ni makaha juge ati
Rogrora ndugu gore fatara ko joli dia mugoda ini tieno ne kile ya tama na nitamo dina wa Kenya maiga agule rototo goto sekta marole kurta wajomo kinyetio vote Ruto wa dierga ko levo ya si adu metako yetre on hugo ronoria andra ko le modo kaina ya na bia hale bia ko le zo batra ole ala ko fa fom do serikali tishao o mo de make magite murimi wega muno na makahota ko makimwe shiriki 50 todo nimakuithite kora ida muno todo bese no bese ne shomire treasury no kure kahwa deside tu maudu mo da madipeta seni ina wapi mwenye tunaria serikali ni awiru mdidaria ejine redo no kwatada tu Alright. kahwa kadale la hota creato ndia murimi kumukiria billion na ina kiu huko reda de il cria na nyumura international market itu kali nera kurebe ba girigan mufago diena goko ja wa for madaf majio me efati okoro hana te ekire tunire kana githu de wiro ria non
andu ni gucafa maracafa no courses no kuruta and then woka hauka mawira mathabu ya na mathabu kumako speaking andu ni gucafa maracafa giro ni magire thirikari no create praise agikoti kana magatuoni takoni tawira girie magana giuka yo figures maratuhe ala mathite jawabu iramaanisha ni gukoretwo gugithia andu magana mata tondu hiwana tonya nacio nene ciĩtagwo Dreamliner cia Kenya Airways. Alright. Kono matwira gutigwo ni ndikuga ani ono omwe aja tu ya tabia daike mwe daike mwe tu mheshimiwa nishage tura wa batire tondu kuri wa matura unge batira othirika inene ne gukuniko na ikorwo ina iri Nairobi impeachment ire ko tondu matu kogo adore ma koga mate gukoro magithi na mbere mundu lugari no ruguti uria turadiru na mawira male maundu meri gwika gwete o kaundu tondu ria ngwirire hectare over 1000 kari hagosha nasio jamara huana patient ohani maume hau mathie kundu na matige kuya praise mareke tuma ya praise kuria thi. Asante. Taba tunyihanyihie matumiro meige tutira Thank you. Asante sana. Negatho muno muno. Na twagikorwo na ndereti nje tumana Alex mwa maundu julia na utonga wa bururi wa no gakuya kuma kule Mbakasi
mukira mohoro miario na nake tuigue hana athengi mutambo. This November mega shows. It is the man ticket advance ticket VIP 4K 5K for VIP na 8K for VIP. For to miss this me TV Kenya X at Kameme TV Kenya. Tunatwandikira email kuitukira info@media.ke. Ngoro yakwa ni kiondo egutokete ya oje rugambi ruru rwa wi mara riria mara ikoma na hinya kiza the 817 with basi kupata yako 15#. Yes, 041 oils na ni Makogori Stadium tariki urimi wa ng'ombe ciria ni anyitio na ndĩngĩhitha stadium tariki 19 jishikie reward internet more edia aido mwanya matu do hili special code au back that top nisonge kando, muendelee kuwana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. No, stupid. She doesn't want to be. Right. Trust me. Tell you that. Kere Biroiro. Kiaja. TV umuthi uthi wa nambere President William mwaka wa ngiri turane anika tuone mamwe maya ni umuthi goni gicigini kia ubunge kia Molo County wa madagitari anene thibitari-inĩ wa Kiambu level 5 gerwa kuroboya na kuandika makurutu ngiri kinenega kunyita ũgeni njĩtagwo Mwangi na tukiambĩrĩria nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgomeire itũra rĩa Elba ona mĩĩrĩ yao gũcoka gwĩ mĩĩrĩ yao ya maĩ kĩroko wa wĩra o wa wĩra Geku ere kuonekana ikĩtio irima rĩa maĩ mũciĩ ere kũgĩa na nganja ya ere angalia simu ya kwanza ya tufuje kuvuri maugĩte nĩ nginyagia rĩu kufikia saa hii inaonekana kwa mahali alipo kama labda hatujui mahali ambalo hatujui la kinyo waendelee
Ngo akiuga nĩ marethana na mwĩrĩ hatujui wafanyikazi kama kufanya kazi mbaya kuma ya mokuru Kariuki. Mugomo wa mĩeri kaunti-inĩ ya Kiambu tarĩ na ũhoti wa kĩmbeca na thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Arwaru arĩa mwandĩki witũ na njĩra ya mwanya maugĩte matikũ kwĩgũrĩra ndawa cia ruo na rĩu aingĩ ao nĩ tondũ maraheo uyu kuria amatangi makoretwo mburu gacerithĩtio ni kama ndagĩtarĩ matigire wĩ amu matingi be tũrĩ hau yeke nĩ ũndũ wa gũikara na nyamũ ya gwĩkĩra nyamũ ĩno kavity ĩno o nĩgetha ĩthiathiĩ wa kũmakania arwaru aya rĩu maraheo marũa ma kuma thibitarĩ anĩrie na mandagĩtarĩ gũkũ no tũkene mũno no ũngĩ tũngĩ thĩinĩ ma ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na nĩ maraheanwo ũrĩa gũbatiĩ cihũrwo kũrĩa kũngĩ arĩ-inĩ kaunti namba ĩmwe gũthoma Kiambu kaunti tuĩkaga rĩrĩa ndegwa nĩyo yona igĩtiga arwaru aingĩ gũkũ ngomete nginya ndawa cia judge by force hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhonu wona warehe mũndũ wĩra haha ngĩgũithanika kaunti-inĩ ya Kiambu Uga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ ekĩte maũndũ matarĩ mahotekeka gwĩkĩka nĩ thirikari cia hau kabere ũndũ ũrĩa rĩu wambatĩrĩte president bũrũri nĩ ũkũgetha na kũgacĩrithia nake amwe ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u gĩkambũ Dentuiria Ruto Isaac Ng'wa we must not
speak not Kenya a great name. Kari yake ni And I am in 3 years. Yes. Look at what we have done. We need this nation in our muthia ya ithe kuretwo muhari kwenye undu uria president ekirite. Ukisikiza fanya kwa maisha, must work hard. I grace as high tene ya geke na kifurima kioneka guke Kama next year what a country. Ask his Isaac no mithi mweri-ini uyu hari gwake mucii mishema ya uteti hari kuhu no ugewa nigio kamu mambo ya barabara na mbere na gukomba niguo kuihuria ithenya ria ciringi mbere na Nyoro augite ati mbeca icio ciabatie nĩ an increase of 200 kuhuthira mbeca citanyihire bilioni 50 and you management. The money you see being dished out is not grown. Korate thire Come, any money you borrow through security different
speak. Everyone will speak. There is some 2.5 trillion billion every month. Every road you see in Kenya debt called securitization of fuel levy. Gũkarituhĩria Kenya mũrigo wa ngo and overborrowed budgeted as a country to borrow around IPF fraternity. Utongoria rira muingi ati mihang'o ino kore ona mbere ya ruhonge rwa borithi ngiri ikũmi kana tabanio wa mĩhang'o ĩno nĩ Akenya aingĩ makĩoneka kũgĩa na waga woheani na wĩtania wa on the police of the public on matters of the police interest useful in helping police force kunya kuhurana na nguku gudo aria mekũrutithania ĩno ciĩko ciothe cia upcoming public and for people who want to join gatafanio na njĩra ya wara take the recruit more working to someone what are the sources of these perceived ya gĩikaro gĩkĩ magweta harĩ gwĩkuruhania na both this come up that we do not celebrate looking more patterns and trends irivotera wa Karia-inĩ kaunti-inĩ ndara cia iria inyitithania
mayani ikagutwika hede mana ro neriro otino nĩ aikari ya cha yaria mambĩrĩirie na kũiga itani magana merĩ na hande njĩkahũthagĩra 710 harĩa rĩ athuri maitũ nĩ manyuaga rĩu magwaga rũĩ tũkamaruta rungu rwake akirio ja mimi aikaria yana gwithagia andũ manasi na maguru na mugongo tirareka kiu nikio kiratuma twandamane umuthi ndi murakaru umuthi njugire ndi ngiruta wira ungi nguruta wira uyu get busha governor jua kazi ya hiyo na hapo ki Alice Wahome ni akomithitie Wahome ugite ni athitangite video na kuna muitie gwatura cia Google na haria Ministry has and cancelled all the dated by 20 and intended to bring the to this issue and in the government without any record or made or my in respect to him. Father in charge wa Catholic of Nakuru
Club. Kiaja 12. Unatama Tiwa yaku dwe toga no adima nane ageria gath twike ria akuhurira seven goro mtoto wako Fifi una gave you miwango video ni miwao ugitumira ngo merimo mina idada tu agigutari non sizi homuka ya kwa muda usiokuwa hash Unfiltered power of football on Startime. Renew to 120 shilling okay on the aerial artistry and creativity of Spanish football. The rising subscription to decoder. Start time. Gutumira wasa urafata uheo nadura igirira uwate ukaheo riwa hili na tashba tawadik from to the exit like you arimi othe arimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni cirithia urimi wao oho ni mukeyone
19 mwezi